A Kenya na Kikuyu fraternity na mashabiki nĩ maracakaya ndeto ya kĩeha kĩroko kĩa ũmũthĩ. It's a painful Mother's Day today. Gĩkuũ gĩa kĩeha nĩkĩrĩkĩtie kũhanĩka, njũragano ya magigi yatiga aingĩ matekũhota kwĩyũmia. There has been yet another femicide, na oho nĩtũgũkorwo tũkĩrora what has happened with Austin Muturi. There has been a new update. No mbere tũkĩanjia na the tragic and sad news that have shocked the country this morning. Mũirĩtu ũĩkaine ta Sharon kana Kate Mwai, arĩ rĩtwa arahũthagĩra nenda-inĩ, nĩarĩkĩtie kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ. She is said to have been killed by her husband mwena wa Kayole Junction, kũrĩa merĩkanĩte gũkorwo marageragĩra moritũ kĩhiko-inĩ kĩao, and the husband resulted to killing the wife, kũrĩa kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ Wakarura wa Nyatũ nĩonanĩtie as though the wife wanted to leave, no handũ wa kũmũreka athiĩ, mũthuri arakorwo wa kũmũraga. Ndeto ĩrakarĩtie aingĩ na gũtiga aingĩ na kĩeha na ruo rũnene mũno. Yet another woman, another mother has died as a result of a toxic marriage and toxic relationship, na makiumĩrĩria family ya Kate Mwai in this very very difficult time. Na ona nginya Karango Mũraya akĩyumĩria na onake gũcakaya gĩkuũ kĩa Sharon, ona nginyagia mũini wa mũgithi Gathe wa Njeri and even Kariz Magic, othe magĩtigwo mategwĩtĩkia atĩ nĩguo kwarĩkia kũhanĩkĩra Sharon. Pole sana kũrĩ family ya Sharon. Ngai aromahe thayũ, Ngai aromahe kũũmĩrĩria, and we pray that there will be justice for her and her family. Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega. Na rĩu kũrĩ an update on Austin Muturi thutha wa video yake gũkorwo ĩgĩtrend mũno nenda-inĩ, akĩonekana in a very bad and poor state. Thutha ũcio Muna Njoma agĩkorwo wa kũmũcerera mũciĩ gwake, kũrĩa Austin Muturi ihoya rĩake rĩarĩ o rĩmwe tu na family yake, for him to get deliverance. Na rĩu nĩarĩkĩtie gũcererwo nĩ ahunjia na atungatĩri matiganĩte, where Austin Muturi has officially surrendered and given his life to Christ, na agĩtĩkĩra kũhera mehia make, kũrĩa ehĩtĩte atĩ rĩu nĩetĩkĩra gũtiga maica mau na thutha na agĩtĩkĩra kũhonoka rĩngĩ. In a very emotional speech yatiga aingĩ mahotetwo mũno, ũũ arĩguo kũrĩkĩtie kũhanĩkĩra Austin Muturi. Mwathani arogocwo. Amen. Ya niguo mũthenya wakwa ũrĩa warĩ mũru mũno, marĩ kwenda gũtĩa Ngai ũmũthĩ, tondũ ndikoretwo ndĩ mũndũ mwega. Ngwenda kwĩra kwĩ bamĩrĩ yakwa okorwo nĩ marĩa ndĩramekire, tondũ nĩmanjue moĩ hinya wakwa wa gũtungata, metĩkĩre tũgayanagĩre. Nĩkwenda kwĩra mothe marĩa ngekire, nĩkwenda gũtĩa Ngai bwana na hĩndĩ ĩngĩ, tondũ yakwa nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda ũguo, ngaga karemwo nĩ gũtua mĩnyororo. Niĩ nĩ ndahonoka. Amen. Ndĩ mũndũ wa Ngai, nĩngwĩtĩkia Ngai nĩ ekũndeithia ũrĩa anandeithia. Nĩ kũruta igongona nĩ ũndũ wakwa mũtekũmaka nĩ ũguo. Ngai ũcio, Ngai ũcio wanyona nowe ũkũnjĩra kũrĩa nĩ gũthiĩ, kũrĩa nĩ thiaga, tondũ rĩu niĩ ti nĩ mũturi ũrĩa. Nĩguo hau mũno. Hapo sana. Nĩndahonoka. Amen. Na nĩndoimbũra na kanua atĩ nĩndetĩkia Jesũ, nĩndetĩkia gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa Jesũ Kristo, Amen. na nĩngwĩtĩkĩra Hallelujah. na njĩra ciothe ũrĩa ekwenda, Amen. na kũrĩa guothe ekũndũma nĩngũthiĩ. Amen. Ndagoca Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Yes. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.